Nĩ matigari ma nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũrĩa ũratharĩkĩire mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 72 na ĩrĩa ĩracinirwo nĩ mũingĩ thutha wa mwĩkũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩatama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ nyina aratharĩkĩirwo rĩrĩa arauma gũkama, kũrĩa mwĩkũĩrwo aramũgũthire na ithanwa maita merĩ na thutha kũmũrũnda na kwanjia kũmwĩkĩra tĩri kanua na maitho. Na ndĩrerwo mami ndeva andũ bega turateng'era na mũthuri wakwa turakuo nĩ neighbor witũ ebau turoka mũciĩ turakora already nĩ mathiu mũtitũ tuoka turonirio nĩ neighbors barĩa mami ekũgwĩte na turona bena thakame nyingĩ mũno no tũtirambĩte kuona itheno rĩrĩa rĩamũkũnĩte. Kũrerĩkana gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ kuona atĩ mwĩkũĩrwo anatirĩte akĩruta wĩra mũciĩ-inĩ ũyũ na thutha aracoka kũgarũka mũmwandĩki na kũmũtabanĩria gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Aratakirwo agĩkama, arĩkia gũkama agĩcoka riko gwake rĩ nĩguo aramumire na thutha na ithenwa na aramũkũna mathenwa merĩ ma kĩongo mwena wa thutha aragwa na mbere. Thaici na ijari njũru mũno kĩongo gwĩta andũ mangĩ mĩingĩ nĩgetha at least twethe ũrĩa tũkũmũhonia na ateng'ere thibitarĩ. Na ũguo tũrekire turetha ngari na turamũtwara kwa P3 borithi Mũtitũ police station na tũrathikĩrwo na araheo tũrona thaici aro thibitarĩ. Maugĩte atĩ thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ mwĩkũĩrwo nĩ aracokire arethara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũingĩ ũrarĩ na marakara gũthiĩ gwake na gũcina nyũmba yake na ĩratuĩka mũhu. Arona ndena gwa still ambia kũmũita akĩmũĩkĩra gatĩri maitho kanua na gũkĩmũita nĩgetha eke atĩ nĩgetha ndakauge mbu. Uga mbutĩro manjirani marokire arambata nginya bare barabara ngĩti-inĩ bau nĩ pori wandu marokire na nĩbo ndĩrabũrirwo thimũ ndĩrerwo tata waku rĩ ndeba andũ bega. Aikari a itũũra rĩrĩ makĩũria honge cia ũgitĩri gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ kuona atĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ oro hamwe na andũ a bamĩrĩ ĩno. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũmakia mũno tondũ ona mũkũrũ tondũ nĩ ikaraga wiki ouma thibitarĩ rĩ nĩ tũrarigwo egũikara atĩa tondũ mũndũ ũcio erĩrĩinĩ no aria ti kaũndũ kangĩ karitũ gũkĩra gaka arekire na no tũhoe security ĩkĩrwo nĩ thirikari itũ makĩria teno ya Mũtitũ police station kũmũnyita na kũmũtwara thĩinĩ nĩgetha tuikare na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩatama kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathũkũ.